kwira ni gukimutha guthagira murango ni getha tukorwo tugikiingira thiini wa ikereka ri tukorwo tugikiariria maundu meri ona kana matatu megi ugima witu mwega wa mwino ni mwihoko wakwa ati kiumia giaku ni kianjiriria wega haria hothe uri kaundu karia gothe ureka wina positivity ati maundu ni mekwagirira rikana rimwe tubatara gukorwo tugikihocia he kindu gigwitwo mwihoko ni getha tukahota gutirithia muturire na mbere na muno makiria twina kiheo kia muoyo ri kiu ni kio gia bata muno makiria ni mwore wangethe ndinoka ndi wika ni ndoka na ndagitari Gesho wa Boi mwenyewe mumwita Gesho wa Madasho niguo akiuikaine ona kuria mwena wa Facebook ni araruta wira mwega gutigirira ati micii ni rehanda uria gukiagiriire na tukirio haha thiini wa ikereka ri tukwenda kwariria horo wa ndereti ya bata muno makiria tondu kaingi tuonaga tari automatic mundu kana couple andu mahikanitie ona kana hi mundu andu marageria kugia mwana depending na situation tari undu wa kawaida tari undu waguo no gukorwo ugiuka naturally no tukamenya ati he andu makoretwo makageria kugia mwana kana kuhanda na makakorwo matire na uhoti ucio na muthenya wa muthe tutikumurika mundume kana mutumia tukumurika eri tondu ura muthungu akiuga it takes two to tango ni ndikiuwe na ka biology karia kanini ndathomithirio ati andu eri nio makoragwo magiuka hamwe nigetha mahote gukorwo magithondeka makugo tukuhutia mathina maria mahutagia rume mathuma mangihutia atumia na uria mangihota gukorwo hihi mundu agigietha uteithio na hiyo na tugikirora hakinya ni infertility kana niyo twetaga na githungu ni murimu kuri mundu rume kana mutumia ati murageria kugia mwana thutha wa kugeria gwa kahinda ka mieri 12 mugithia mukigeragia undu ucio na mwakorwo mutari na uhoti ucio no reke nginyie hau iyo ni biology ndathomete ndagitari haha nigetha tutorithie na mbere ndagitari horo waku kwega muno horo waku mwega ni ndi mwega biu mwako tutioranite no kihumo ni anganirie kwira andu happy new year ndikari andu happy new year ringi happy new year nirathire rumori mukuru ni ukuririo ni ukuririo tu mweri wa wendo ona ni mwaka iro ni wiki ya wendo ndu no merage kuma thaa ici merage happy valentines ndu ndimere valentine happy valentines ngihota kumaheka huanga mahe no kahua thaa ici no kaya kumata muno ukona kindu ikirie mundu no kone matano o kanyamu ni kegega no kutera mwega gukira kahua gukira kahua niguo ngira njira ndari wa njohi niko ngoretwo weekend yothe tondu andu acio ndimendete happy valentines andu anjohi ni aratakwa na ndiwe okay ngihota ku express ura nyendete andu acio tene ni njiguaga ni wika ugithiaga by the way gutire weekend itakoragwo kundu kuu tondu nyendete andu acio muno na andu acio ni mandutete haraihu na ngamenya rutigane ona ngaire kawa Boi gatikikire haho uguo na andu nyendete muno na njira athikiririe tuothe happy valentines njira mutumia wako happy valentines niguo na maundu ba twari muthenya wa maundu ma bata muno tondu twari horo wa micii na tukari horo wa family ri setup ya family ri huana twari horo wa we muthuri na mutumia aciari aku aria muciaranirwo na aria muikaranagia nao tondu tugaga family is the smallest unit of a social community yes ugirora tukiari horo wa bururi wa thi twambagiriri kindu ka unit karia kanini fiu tugiari horo wako ni family na hindi ya family yagia mathina magukorwo ati mutingihota gukorwo na ciana mutumia ndangihanda muthuri ndangitwo baba nyaciaragwo nake ndagwitwo maitu kana atuo we ni kuri bara nyingi muno ciukanaga no horo wa reproduction na hindi ya mundu hagia gatithio kana hatingiara horo wigi mundu ucio tondu menye hiko ciothe mamwanyu wahika kana baba wanyu kana kuria muri tu wahika na kaundu macio mothe manjagiria gutara riu mweri wa mbere wikinya wa gatatu magu ni kuona kireke guthanguo wikinya wa kanana wa kera ni maida gutuo so hindi ya mundu akinya miaka fulani nitwende ku expect uhoro wa kugia kana na challenge kire nyingi muno hindi twariria umuthi twa unpack infertility tuge turutani infertility tumiga metha-ini tume demystify nigetha mwirori witu nake understand atiriri kuhanda ri ti undu wa kawaida ti automatic it's not ni vataraga nginya tha cia Ngai cikorwo ciguru wa maundu macio tondu andu aria mara struggle kugia ciana na trauma iria ciukanaga na kwaga ciguru muno depression stress na nginya ona andu guthinikanio wakora mundu gutiri mundu ngimwenda andu oginya ni maramuruma ni aretwo thata ni aretwo ciugo njuru muno tondu ndarahota kuhanda infertility ni ki ni ndiria mutumia na muthuri
maikarite thiini wa kihiko na nimekaga giko kia kihiko matagutumira ndawa ciothe cia gubanga uciari macoke maikare makiria ma mieri 6 nginya mwaka umwe makigeragia to no ko ringire mukomanagia no ringi mutirabatara gura kwa mutumia ni atumira family planning kana muthuri na kana atumira mibira eko ati undu murekane muretha mwanai na mwaka no wathira tuge twanjagire kuga muregu ni kuurikana ni kwaje kumaka hindi ya wakinyia mieri 6 mukigeragia wagono ko concerned wona hi hahena gathina okinya mwaka ru tumenye cio negi akiru tagwo delayed conception ndire yatwaritwa bad ndire yatwa infertility yaruga mwaka mundu ni atuka twajiru nani atuka patient mtu ajikumwira riu umwageria for an year wanga ukoro ndono handa riu inywere ni mwatwika kana riu mwe mutumia ni concert it's good twari kwa utaria ndo itwaterere tondu menye ugira uri Africa tuikaraga male chauvinism ohoro wa kuga ate mutumia kwa ndohaga nda utiri uri mukirite ucio uguo ni kuga atiriri ithu na mutumia wako tutikore tutihotete inywere ndagita na muthingu ndagitari muri inywere tondu ukoraga mutumia no thia kuga atiriri amia ni ndina mwaka wa keri na ndiro hada muthuri ni enda kunyingata na Kenya ciara we ni ramuhura ni ramuruma ciugo ni ramurika wahikirie ki hai no ru tukoretwo tukona tha ici ci 50-50 they are at 50-50 tene tugaga chances cia muthuri kana factors cia tuba muthuri agatoba mutumia heda cia 30 tha ici ni tondu wa lifestyle na maundu maria mekuo ya thuri infertility ya thuri ya battery nginya kiro kia 50 uguo marashare 50-50 aikoro mutu hete nda mwaka umwe chances are ni muthuri kana mutumia 50-50 equally tondu wa kindu kimwe mikarira twaikara na uhoro wanyu wa kunywa njohi lifestyle stress depression maundu maingi muno marashaga matuma nginya arume mare mundu no consider to uhoro wa kuhikania tari undu wa bata uhoro wa kugia ciana maretigira ukugia ciana ucio kirore nako ukora ndu ngima maundu maingi muno mangituma mundu ucio remo ni kuo no twa mutumia wake uhenda niguo na ikore challenge nene muno thiini wa bururi haya twaguwa ni muthuri na mutumia twambiria ya mutumia ni kuri kiritagwo primary infertility ucio ni mundu utare wohanda ona hanini completely mundu ucio nginya high school nginya primary nginya college ndare anyita ndakaruta kana ekauma tondu menya na wado ingihoro abortion induced abortion ucio ekowana uhanda ukaruta kana ekauma tutige ko term ta primary infertility tondu no ri wa conceive uguo ya no kota ida mwana no ndo wa primary ni wa secondary tondu wana conceive wana uhanda wohanda tukuga mundu ucio riu ena ciega ciothe uguo mundu ni mundu tested ena matumbi ena mikiha ena nyugo ena heni kana cervix na njira cio ciari na njira njega na hormone cia kestina thina uguo ni kuga mundu ucio ni mundu turauga enohoti na ni approve enohoti no hakire maundu maria mayuka kana factor iria ciukaga thutha-ini ciandwa mucio ndagahota kuhanda iwe ngi nayo ni iria iretwo secondary infertility tomo primary mutara wohanda na hanini na ni atwitiageretie thaici na miaka 35 na kana miaka na 20 na ndagere ndahotete kuhanda ucio ni primary mundu wana uhanda ena ciana 2 3 4 kana kamwe kana kirutada kana kiuma ucio nake no secondary infertility na hau niho ithuĩ taĩ kũrĩ tũrĩ ha secondary infertility ungora atumia aitũ amarika maitũ airĩtu a miaka 35 gũthi na igũrũ most of them mekana kamwe mother of one kameka 13 kege ko 13 hau nĩrĩ kathi secondary rĩu nĩ waji gũtigwo wĩke mũciĩ rĩu nĩ waji gwetha kana gakere rĩu tondũ hanga wagire rĩngĩ wĩ high school kana rĩngĩ kana ũkĩhĩngĩcwo mũndũ ebangĩte ũkĩmena thuri ũkĩanjĩria kuoha ũtũmĩra ndawa cia gũbanga ũciari ukiremwo nĩ gwĩbanga na njĩra njega kana nyingĩ nginya ũkorwo ndwenda ũhoro wa thuri ukigĩa kĩndũ gĩtagwo fibroid so kana ona ũgĩikara mũno ũngĩkagĩa gakeri ũkagĩa gakeri na rĩu hĩndĩ ũranjĩria gwetha it's too late hena factors nyingĩ mũno ici secondary infertility na hau niho tũkwanja tũkwama mũno hau niho tũkudiscuss mũno tondũ andũ aingĩ marĩ mo nĩkĩ kĩngĩtũma mũtumia agĩe primary infertility twambe to understand primary kana secondary tũkwambe na primary twambe to understand ciega cia uciari cia mutumia niga tumenya ni haria higia thina female reproductive system twambiri na matumbi mutumia ni ari ovaries miena yeri mwena wa right na mwena wa left kuma ho ni hari ka delivery tube getagwo fallopian tubes twiri karia kanyitithanĩtie itumbi na uterus getagwo fallopian tube kuma hau ni ta gacira ni gacira ni kamũberethi kuma hau
hena nyungu ya uciari iretagwo womb kana uterus. Womb ikoragwo ihuana ta nyungu ya gikuyu inamanite na nyungu ya thutha waku ihuana uguo ikainamanio na thi iyo ni womb. Nao haria urona ha nyungu hacakehete itagwo heni kana itagwo cervix. Cervix ni ngingo ya uciari. Hau mwana umagira. From there ni kuri janene vagina. Na ni kuri kindu gitagwo hormones. Okay. Maundu macio ciĩga icio ciothe kuma ovaries, mikiha, uterus, kindu gitwo cervix na the vagina na hormones no nginya ciothe cirute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire cigĩteithanagĩrĩria. Okay. Ni teamwork. Gutire ndungihota kuruta wĩra ũcio ndũngĩrutĩka umwe wanyu na wonje. Ũguo infertility ya mbere ũrĩ muona hĩndĩ ya mutumia matumbi magĩa thĩna. Okay. The ovaries no wage kindu gitagwo PCOS kana polycystic ovarian syndrome. Yes. Cyst. PCOS. PCOS ni mai kana ni cyst kana matumbi makaroruha magakorwo me tugane fluid filled sacs kana turoruha tugite thiini wa itumbi tuka diminish the ovarian reserve kana haria matumbi maikaraga hagatuika occupied na mai kana kiroruha kiu uguo reserve ya matumbi kana ikumbi ria matumbi ndikogwa ndeka ateneria nyiha. Layman language kana wathi kwenda gitari twira mundu matumbi maku mena heho tondu iyo ni layman language. Niyo ngitauku iyo niyo ndunguka kwira mutumia ati ndagitari njiri atirere ndina polycystic ovarian syndrome. You see mutikunyitana rukira twira mundu matumbi maku moneka mena heho kana mena mai ni gubatara wike treatment ciona atia uguo. Hindi iyo ciagia cyst icio ni hormone ya mundu ekabatira he mutumia. Hormone ici nacio cia muthuri cia mutumia cigacoka the progesterone, estrogen icio cigacoka thi ikarigithika kana ikagiika ikagia kiroruha. Okay. Mai makagia hau na ni ukoraga andu acio mena mathina macio ma PCOS ni magiaga njuiri matuka hairy. Ona kagie nderu no magie nderu no magie njuiri guku uguo no magie njuiri mitari-ini uguo no akoragwo na hindi ya ovulation yake kaigua gituro ni damu na right kana wa left mundu ucio akadire muno kuhanda na tuma symptoms tuingi muno turonania matumbi-ini make mena thina. Okay. Macio ni matumbi no magie ki no magie heho. Undu ucio ungi naguo ni mikiha. Fallopian tubes mikiho yeri yagu ndirute gatumbi haria ikarehe mukiha-ini na ga sperm goke gatengerete kema cio muno goke gasuimitio uguo gatengerete thini wa mukiha niho conception iteka place. Uguo mukiha-ini ni wa bata muno tondu ni delivery tube na niho conception iteka place. Cianyitana cikaikuruka thini wa uterus ntondu wa implantation kana mwana agakuria thini wa uterus enyitirire getha thina mbere na gukura. Mukiha uyu ungigia deformities ni gucingigia mukiha ri no block ungi block ni kindu kia mbere kwina STIs ciku kwina mirimu cia kuotanio kimwiri ithiaga all the way nginya fallopian ithiaga okay ciambagia na STI ciathi STD. Okay. STI ni kuga ati those are sexually transmitted infections. Ati ruhindo ni ona dariri ni raigwa gwithwa hena giko kirauma kaurita kau uguo ugathi ukanywa tu antibiotic kana wekera ciana gukianda ukona ta ciathira. Infections cikara kahinda kana nene rĩngĩ tugaga ntondu wa misdiagnosis rĩngĩ ũthiaga over the counter ukagũra tũtawa ndũgitagwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ ũcio athi na mbere na njĩra ĩyo cithiaga cigathira cigacoka ũgakora rĩu nginya discharge ndĩrauma ĩrĩa ũramenyerete rĩu nĩ ũraigua nginya pain nĩ ũraigua nginya karuo. Infection nĩ cikauma nja ya kĩrĩa tũmĩtaga janene kana njĩra-inĩ cia ũciari ĩkambata ngingo-inĩ ĩgathiĩ uterus ĩgathiĩ nginya mĩkiha-inĩ. Yathi mĩkiha-rĩ gũkagĩa kĩronda thĩinĩ wa mũkiha akagĩa kĩroruho na hau akagĩa maĩ kĩrutaga hydrosalpinx from the word water. Ati ekirwo kĩrutagwo HSG aroneka en hydrosalpinx kana mĩkiha yake mĩkiha ĩtagwo salpinges. Okay. Ũguo hydrosalpinx kana mĩkiha yake nĩ ĩrigithĩte kana akagĩa kĩroruha ũguo nĩ ĩkahingana. Mũndũ aiguaga atĩa ni wega ũmenye hĩndĩ ya mutumia agĩa mathĩna macio kĩndũ kĩa mbere kĩndũ gĩtagwo dyspareunia. Dyspareunia nĩ kũigua ruo hĩndĩ ya mũrakomania na mũndũ waku. Ũguo athuri haha ma understand tondũ athuri no waingĩ nĩ funny hĩndĩ ya mutumia rauga mbu agĩkayaga harĩa hĩndĩ ya marakena ageciria ndĩ bazuka na kumbe nĩ ruo arauga ndĩ bazuka ebangĩte wĩra no akora ndĩ gũthũkia kĩ mutumia nĩ ruo araigua. Ũguo nĩ wega mũndũ mũthuri wothe understand hĩndĩ ĩrĩa araigua gwake kwĩna ngemi na mbugĩrĩrio hĩndĩ ĩrĩa marakena ũgeri ku understand nĩ ĩrĩkũ tondũ aigua aku nĩ ũkũnjũraga tiga rĩu ageciria nĩ hĩndĩ atĩ gũkenĩrwo makĩria no rĩu aramwĩra rĩu nĩ kuga literally nĩ gũkua rĩu ndĩrakua rĩu ti gũkua gwa gũkena. Haya kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kũ bleed.
Hĩndĩ ĩrĩa mũrona na mũthuri waku kana mũtumia waku wa bleed ukamenya he andũ hena thĩna kana handũ hagiĩkĩte kana wĩna inflammation. Ucio rĩu nĩ mũtumia ũra bleed. Mũtumia ũra bleed. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũturagwo nĩ nda ya kĩanda. Ukaigua haha ũguo ukaigua hau hakenenaini ukaigua naigua ruo na nĩ hingo ciothe most of the time ukaigua naigua ruo rũathiĩ nginya mũgongo. Ukanjia kũmenya rĩu handũ haya hena thĩna. Haya rĩu menya nĩ yumire ha STI rĩu twari ũhoro wa disease eto pelvic inflammatory disease PID. Haya kuma hau ĩkanjagĩria kũruta gĩko kĩwona brown kana cream. Cream nĩ kuga nĩ mahira. Those are parcels. Mahira maya marauma kũrĩa guothe kũgikĩte kana kũrĩa kwĩna iroruha kana kũrĩa kũhĩte nĩ inflammation area. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũrĩiguaga wĩ mũtumia gũkũ mĩena ũyũ na mwena wa left na right harĩa he mĩkiha nĩ ũrĩiguaga kũndũ kwĩna kĩronda. Na ruo ukarediate nginya thutha kwaigua harĩa mũgongo harĩa kĩanda ma njigua ruo niyo ndingĩnamerera ona nguo njigagĩra sturu-inĩ tondũ ndingĩhota gũcihũra na njĩra njega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩrĩtagwo female sexual arousal disorders. Atĩ mũtumia nĩ aremwo nĩ gũkenerera kwa arouse ndarahota gũkenerera tondũ anxiety. Rĩu ũngĩmenya kũigua ruo nĩ ũramaka ukageri ku withdraw nginya ona sex ndũramenda. Nĩ ho ũkora atumia makĩhũra nguo nginya thaa cia ũtukũ ũkoraga aihũgĩte kuma mũtwe nginya magũrũ-inĩ aihũgĩte no nguo arahũra gĩthamba indo citarathere ciahingĩra gũkũ wĩkũ ngenda kuo akĩingĩra mbũri na nĩ thaa cia ũtukũ tondũ eteire mũthenya ng'orote oke tondũ hena mathĩna araigua na mũthuri ngeno aremwo nĩ ku understand. Haya kuma-inĩ hau wakiuga rĩu wakorwo nĩ ha block mĩkiha ũguo no ũthiĩ nginya ũhone no nyue ndawa wona nĩ ciathira no menya kũu gũkũhĩte kana gũkũ makĩronda nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo scar tissues. Kwahona gũtigwo na kĩrema kĩu kĩhinge mũkiha. Ũguo wathiĩ thibitarĩ ũgĩkwo kĩndũ gĩtagwo HSG nĩ x-ray itumagĩra gel na kamicro gagathiĩ gakarora atĩrĩrĩ mĩkiha yaku nĩ mĩega nĩ mĩhinga tukona gatinakĩria kana gatirahatũkia ũgakomenya hau hena blockage ũguo na spam gatihota kũhatũka. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo na nĩyo the major cause ya ectopic pregnancy ihu rĩa mũkiha. Tarekĩrĩtwo hau tondũ rĩngĩ hau nĩho akuĩte mbũri tathana nĩ haina ũhoro mũingĩ waigua atetĩrĩthia. Twathiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Ngĩcũ tũraria ũhoro wa ũhoti wa kũgĩa mwana na nĩ atũtarĩria atĩ mũngĩkorwo nĩ mũrageria gwa kahinda gatagatĩ ka mĩeri 6 na mwaka ũmwe na mũtihotete gũkorwo mũkĩgĩa mwana nĩ mũrakorwo mwĩ hatĩka-inĩ kana kwĩrwo nĩ mwĩna thĩna wa kũgĩa mwana. Ndaraiga andũ erĩ tondũ ririkana tũguo ndagĩtarĩ tũtarĩria it takes two to tango na nĩ aratũtarĩria thaa mathina marĩa mangĩnyita mũtumia na marĩa mangĩnyita mũndũrũme. Na thĩna mbere na gũikara thĩinĩ wa mũtambo no gũkorwo agĩtũtarĩria no harĩ thĩinĩ wa M-Pesa nĩ gũkũnengeria ciringi 300, ciringi 100 kana ciringi 10,000 ũnengerio ita bonus thĩinĩ wa 137171. Account name nĩ kwandĩka Ndemwa K na gwĩkĩra ciringi 99 137171. Account name Ndemwa nĩ K na ũgwĩkĩra ciringi ciaku 99 na ũrĩa ũgũkĩgeria maita maingĩ nĩguo kuongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 100 kana ciringi 300. Ndereti njega mũno makĩria na ngwenda tũcoke he harĩa ha ectopic pregnancy. No tũtarĩrie ũhoro wa matumbĩ watarĩrie ũhoro wa mĩkiha rĩu ngona tũrorete uterus. No rĩu mũkiha hau no twakinya ectopic pregnancy. Nda ya mũkiha yũkaga rĩ? Nda ya mũkiha yũkaga hĩndĩ ya mũkiha ũcio nĩ wagĩa thĩna no ndũna block. Ndũnahinga biũ. Ũguo nĩ hatigia ga space gaka igũria ga spam kana gabego ka mũthuri nĩ karitũma ndacũ gathiĩ ata gathamaki. Ũguo nĩ kanini gakota gũthiĩ harĩa hahingĩte na koga na ga space kanini kahatũke gething'ĩrĩrie hau na goke mwena wa itumbĩ. Goka mwena wa itumbĩ cinyitane conception take place. Embryo yaguo goka nyingĩ ĩthiĩ thĩinĩ wa uterus kana thĩinĩ wa nyũngũ nĩ tondũ wa implantation. No rĩu harĩa spam gakũgerete ici cianyitana itingĩhota gũcokera tondũ nĩ cianeneha. Rĩu ĩgatuĩka nĩ trapped kana nĩ yanyitwo mĩgwate harĩa yahingĩrĩrio ĩkanjĩrĩria gũkũrĩra thĩinĩ wa mũkiha handũ ha gũkũrĩra thĩinĩ wa uterus. Kamũkiha nĩ very tiny ũguo gatingĩkũrĩra hau. Mũkiha ũcio nĩ gũtarũka kana ũkarapture ũkanjia kũrĩa kĩtagwo internal bleeding na it's a medical emergency. Nĩ kaũndũ atumia makuaga nĩ makuaga tondũ rĩ twari ũhoro wa mũkiha nĩ watũrĩka wanjĩrĩria kũmbũrĩra kũu thĩinĩ na rĩngĩ kuma kũndũ kũraihu gũtarĩ na thibitarĩ hakuhĩ. So immediately mwana ũcio formwo thĩinĩ wa fallopian tube. Fallopian nĩ nini nĩ kwanjia gũkũrĩra hau na ndĩgĩkũrĩra hau. Ũguo mũndũ mũtumia ajaĩ kũigua ruo ciande
ukaigua maruo ciende ukaigua nikijigwe ukona he na ne ndiraigua ruo ukaigua cio kende ukacoka kuigua nda yanji gutura igaturia muno wakiana na ringi ni wamenya ni ohete nda to no guthima wathima ikurania no ohete nda he bukio cio thua ndikucio ruo rugakorwo rungi makiria mugongo ugatura makiria kuma ina hau ugaiturika no riu andu magitanya thibitari no ugatwarwo thieta wathio ugatinio so ya rapture ni mukio ku rapture kana ona mukio ku rapture mukio wa rapture ukaji ku bleed na wake bleed githe ukiona ukugia thina riu it's a medical emergency atumia ingi ni mahuruka tondu wa mathina macio undu ucio ungi naguo uhapenaga ni ukorwo ati hindi yo mukio ucio wa turika kana wathi wa thibitari wa githondekwo umenye riu mukio mwe nduri naguo miki ikoragwo igana iri wa right na left okay hindi ucio mwe wathuka kana wathi weko surgery kana waturika watiwo na mukio mwe uguo ni kuga ati no uremwo ni kuhanda tondu no ukorwo mukio ucio ungi wathukite ona ungi no muthuku ucio chances are ginya ona ungi no ugi na ectopic pregnancy oigi neme ngeguri ndagitari ectopic pregnancy ingikuo to term gutiri mukia ndungihota gukuithia na nyingi ona ungirora nathari thondekagwo ni Ngai ikoragwo thini wa uterus opo hitharitie macuka na ndu ciothe ayekira tiri haria mwana egukurira ayekira jogu that is the placenta cigekirwo hau nigetha cihote kunourish nigetha mwana arie through the placenta haya hindi mukio ucio ngi no watigara umwe ni risk muno mutumia kuhanda atambite kuona ndagitari tugathi kwa certain kana mukio ucio ni patent no ginya uke thibitari twike HSG turore mukio ucio watigara ni clear kana ni ugite na adhesions aiko ni ugite na ni ugurarite wabe urigitwo thiko ici uhone nigetha uhenda tondu menye ugiga ectopic pregnancy igi no tuka sterile no thata tondu ni kuga tiri no hatina mwihoko riu ningi uyu ungi naguo ungihura kana uhenda mukiha ni kuga no basically there's no way ungioha mwana utana mikia ndungioha generally ndungioha utai na njira cia guteithiririo okay ore ugire kuguo kiga kimwe kina thina ucio ngethena ugo no hingane mukiha umwe kana hingane hegede to unilateral na kwenda to bilateral ni kuhingana mikiha yeri unilateral ni ndo hingane mukiha urego mukiha umwe nundu uga to utari ho mikiha riu no riu thiko ici ni maundu mahuthire mikiha ya hingana ti challenge tena no ginyoge kiro surgery nigetha ya unblock thiko ici kuna treatment dawa nywa within a month or two ugakorwo unblock tondu no kweheria hydrosampins kana kutumira dawa cia kunina inflammation kana kiro ruha kiu thiini mutumia one discharge nyingi one gikori kira umwe kira mahira ni makauma mothe na ega clear na akahota kuhanda na njira njega ucio ni horo wa mikiha ucio nginaguo ni horo we uterus-ini nyungu ya mwana ni ri maundu maingi muno na ni ri cells citao endometrial cells ni lining ya thiini ya uterus nyungu ya mwana ni ikoragwo yohetwo ni mwathani na njira njega muno haha no ri thoreka nathari yaku ukenda kuiga seedlings ukenda kuiga mbegu ciaku nigetha ione seedlings nake mwathani no gwekaga hingo ciothe ukiovulate nduga nona kahinda gaku ka mweri kiuma tondu kindi ki ukambere ni periods kana ovulation muda ba ko you ovulate nigetha ukona ki nigetha riari ga gufertilize ri tumbere ri kiume no no gwenda gwitarĩria kiguthia na mbere uterus yaku hindi ria wakwiriria ovulation ri mwathani oyaga marigi athoreka gicu kiega muno tondu nake murimi athoreka nathari yake akame iguru hanini ugwe nake mwathani akoya nake indo ciake akioya thakame akoya oxygen nyingi muno akoya muscles ciho njega muno citagwo endometrial cells agacinyithania agathoreka kindu gikose muno kindu kiwona tari mashu comfortable muno na hindo na mune igua nda yake ta ibete mune igua nda yake ta inene kaigua ta bulky kaigua hindi yo ni hindi ya mwathani etereire atiriri mbegu ni athondekwo haria yeterwo ifertilizwo yuke tumihanda o mweri nyungu ya mwana ni haragiriria riu hindi ya haragiriria guo ni gwakinya thiko ya 14 na gutire gabego ni gakiuma kiria itubira mutumia ni yathi mukiha-ini gutire gabego goka na karia kagone goka gatie na mandashu gakiuga hathi riu eko very disappointed uterus eko disappointed muno eko disappointed ne kuhaririirie ikanjiriria kuyumbania kana ikambiria gucoka kumomoka riu ya momoka ukona periods kahinda gaku ka mweri gakathia kuo basically ona periods ni a mixture of itubere na fertilizer na itubere tiukaga period ini ithia kuria itubere ni mechanism yaguo ya kurioyaga
Oh really? Ega to beta proteins uguo kiria itumbĩ tirio rima nake uguo generally kiria kiumaga nĩ thingo ici cia uterus. Okay. From there ukona kahinda gaku ka mweri na nĩ ikoragwo ikĩharĩirie ĩharagira mwĩrĩ nĩ ukoragwo na njĩra njega mũno ya gwĩka maũndũ macio rĩu hĩndĩ ĩyo waikara mĩaka mĩingĩ ũtohete ndai kwĩna kũmwe gũkaja kũgĩa na receptors njega wa progesterone na estrogen hormone ciaku kwĩna thingo icio kũmwe ũkona kwaji kũgĩa friendly kwaji gwĩta totikono ndũtuĩkaga rĩ ũkaika mũcemanio tukanyua kahũa hamwe maikara makanyua kahũa hamwe andũ magacoka gĩcigi kĩega gĩcigi kĩu gĩthondekagwo hau ũguo gĩthondeketwo nĩ thakame na hormone cia progesterone na estrogen nĩkĩ kĩgĩa hau nĩ growth ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo uterine myomas kana fibroids wagĩa kĩrĩa guo no ikorwo ĩrĩ ĩmwe kũringana na eha no ge intramural fibroids cigĩa thĩinĩ wa uterus thĩinĩ wa nyũmba ya mwana nĩ kũrĩ submucosal fibroids nacio cigĩaga at the mucosa area kuria kwĩna kĩmira nĩ kũrĩ kũngĩ gĩtagwo subserosa serosa nĩ na nja nĩ na gũkũ wa uterus nĩ kũrĩ ingĩ citagwo pediculated cicuhaga thĩinĩ wa uterus no cicuhe ciige nginya mĩkiha na ciothe cirĩ behave different ũngĩmenya twena fibroids kĩndũ kĩa mbere ũngĩmenya nakĩo nĩ gũkorwo nĩ ũrona kahinda gaku ke kanene mũno kĩndũ gĩtagwo menorrhagia atĩ period ciaku nĩ nditũ mũno oh they are heavy menses na ciakwa nginya cina clots ukona mũndũ makũmbũrũ maingĩ maraumai makauma maingĩ ukora nginya no igua ruo ũndũ ũcio nĩ cramps kuigua nda yaku teratinangio thĩinĩ mũndũ aigua tarĩ kĩndũ kĩragucio ndikana wanona cramps ina ruo mũno naturally mwĩrĩ nĩ tuigua cramps ciakawa no cigakorwo cina ruo makĩria nĩkĩ kĩhambĩra nĩgetha cigĩrwo ũngĩrora tene itĩ cia retha ciakoragwo na buttons no cionaga kana ona ta gĩkĩ ũguo gĩtumĩtwo gũkũ ũguo button icio nĩo rũa nĩruo endometrium na hĩndĩ ya period ũguo nĩ kuma ũguo wĩna button ya kũresist nĩ ya kũrega kuma ũguo nĩ tarĩ gũtuo nĩ tarĩ gũforce ũkona mũtumia kwa ndagĩtarĩ nĩ ndaigua kĩruma ndaigua period cia gwa thĩ tarĩ ini rĩa gwa kĩoro wakorwo rĩu nĩ akĩa heavy menses ũndũ ũcio ũngĩ nĩ bulky stomach na palpable mass atĩ no ũhutie nda wĩigue kwĩna indo tarĩ mwana ũrathaka thĩinĩ ona ngĩmanjĩra ndagĩtarĩ niĩ ndiramenya etene etagwo ihuria rĩa mũthuthuma tondũ nĩwona mũndũ ena ihuria mĩaka 2 3 4 no menya atumia gĩcagi matiemenya kana nĩkĩ kana kũrwo wĩ mũrwaru mũndũ kuma rĩa nduonia wĩna nda kayo tagĩa kana ĩtondũ na bado ndekaneneha kana mũtumia wĩna nda ona actually mĩeri ya mbere atumia nĩ moka kũrĩa gwitũ kwa better health harĩa kayore macimba wakora ndagĩtarĩ bakwa ndagĩtarĩ twagĩũka hena kĩndũ tũkwendaga kũmenya niĩ ndĩna periods na ndĩna ihu wakakuoka watia tukathima tukamura we nduri akaumara karete kana ũgĩoka gũthima tondũ we arũga atĩ ndagĩtarĩ ndanahota gũthima wega agathi kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ akerwo we ndũrĩ nake ndũrĩ mũritũ nĩkĩ gĩkĩ ndagĩtarĩ tũgakĩhũra kĩndũ gĩtagwo ultrasound tukamwĩra wĩ nake wĩna fibroids no ikorwo ciĩ nyingĩ na no gakorwo kamwe kĩmwe kĩnene na nĩ kinya nginya size ya watermelon oh my god nĩ kuga ta mũbira wa football no ikinye size ĩyo fibroid thĩinĩ wa uterus wakora mũtumia ikarĩte ũguo na nĩ ithakaga kũrĩa rĩrĩ thĩinĩ nĩ kũndũ buoyancy nĩ kũndũ uterus no igue akamwe no igue mũno ũyũ ũngĩ no igue ndagĩtarĩ ndaigua kĩndũ kĩrathaka ndaigua dalili ciothe cia kuhanda ndaigua nginya hormone ciaku ndaigua nginya ndĩna mood citarĩ njega nĩ rĩa kũrehera batteries mothe ciothe cia mũndũ wohete nda no rĩu bottom line nĩ ũkorwo atĩ nĩ ũrabreed makĩria ũkona ndagĩtarĩ nĩ handũ akũbreed kwĩthĩ nginya thikũ 5 nĩ akwethia thikũ 10 na nĩ uma tarĩ mani tarĩ mathakame manyitanĩte fibroids icio cikaga kaingĩ citigiragia mũtumia kuhanda tiga pediculated ile cuhĩte no cicuhe mĩkiha-inĩ ci block ũguo ici ingĩ ciothe no ciĩtĩkĩrie ũguo no wohe nda wĩna fibroids thĩna nĩ ũyũ hĩndĩ ĩyo woha nda rĩ mwathani ongagĩrĩra bataraitha ngai mwathani ũguo mwana egũkũra fibroids ikũre makĩria to cirarĩa kĩndũ kĩmwe ciratũkana na nĩ kĩndũ gĩtagwo thakame na cikongererwo progesterone hormone nyingĩ biũ nĩgetha mwana akũre na njĩra njega nacio fibroids igakũra na ndĩmahe example na kĩndũ wanathiĩ mũgũnda ũkarĩma hĩndĩ ũtarahandĩte kĩndũ rĩ kĩndũ ũtarahandĩte kũta gwĩkũrĩa gwitũ wa njohi twanda waru wakora ũracimbire handũ wahanda waru rĩ nĩguo ona nyeki irakũrire makĩria na ndĩrakũraga mbere nĩ kuga atĩa tondũ kĩrĩa ũrekĩrĩte waru cirĩ rĩ nĩ yarĩa wĩkĩte nginya bataraitha rĩ nacio waru ciũbatara DAP ĩyo nĩgetha narĩo rĩũbatara ũguo ũkora nĩ ciranaũri ria nĩ rĩrakũra wega mũno harĩa hena raini ya waru no ũguo naguo ĩhapenaga thĩinĩ wa uterus atĩ hĩndĩ ĩrĩa wohete nda nĩguo fibroids nyingĩ ona kũrĩ andũ magĩaga fibroids hĩndĩ ĩrĩa mohete nda
ugakorwo dry nacio no wagia nda cikaneneha ugu akora ni kuri cases ta icio riu ria ciikaga mwana niwe uremagwo ni gukurira hau uka miscarriage ni atindikagwo agatindika akauma na kuri atumia mekiro itagwo habitual miscarriage kamutuo kana kamenyeri ati nda yakwa ni ndagitari ndoka na ni kuma next month ni amiwe tondu ciumite ta ithano o yakinya mweri wa kana ikauma yakinya mweri wa kana ikauma atwite na miscarriage na gutire kindu yukaga patient arakarite kana na kigireko kinene ugakuria atiri why menda kumenya niki gitumi ndagitari nda yakwa iraumire niki menda kumenya kai ni ndarumire aingi mawa ni kurogwo ugeragwo ngane ikirio jogoda ndikarwari gwa ndeto icio ngane athiraga kwa mugaga akiheaga ikirio ki maundu matari na kuria but I don't understand fibroid is a medical condition tiurogi ti ushiriki na tike ni mathina ma kiurigitani ugo ni mathina mabataire kuonwo ndagitari ndungithi kuhorwo ni mundu na fibroids ndungithie kuthucirwo mbugu wina fibroids wagu ni kunywa dawa utiritwo tene twakoraga no nginya cingi arutirwo na nginya ciarutagwo nginya na uterus na guoya muno ni undu wa kuigua ati no nginya uthie surgery dieta he surgery itagwo myomectomy ni surgery ya kuruta fibroids the myomas ikaruta wathinjo cikarutwo cigathii na nyongo yaku ndikurutwo kurutwo no riu no cinenehe makiria irutwo nyungu yothe na we no atuika no tugwite riu thata rikumani na hawi haya no riu thaici kwina technology cie kwina dawa ciku dawa cia kuteomia cia fibroids within 2 months fibroids yagu no kwa cleate tondu ria cikaga cithia ciga starve cigaciuma kiria ciriaga nitakuga atiri handu hakurite thabai na tondu gutina na dawa ya kuhura thabai watu gwikari tukugita wabere hage mai coka tucikunikire ciage riua no gukua thabai ucio gatia gukua tondu ngi huria dawa ikate wale guthira uguo naguo fibroids no guciko uthia wa starve na kiria ciriaga cikaga gya kuria cikaga gya gucina urish kwina dawa kwina treatment within 2 months fibroids yagu no cithirite na mutumia ucio ahote kuhana njira na kiria ahote kuhanda na njira njega na niguo tu advise mundu surgery ni ukindu kiria kia mwisho munaguo no uthiweka ona kwa ni the last option ede wahigara mekia bothi unywe treatment ede wagya fibroids nywe eka treatment okoro ni maũndũ mago wagya eka treatment ona bothi kake surgery twathie riu ewe kindu gigwitwo cervix ni ngingo ya uciari he kindu gitagwo loose cervical os cervix os igiri interior na exterior hene no inyitanite na kiga kia uciari hene na muromo wa mwana wa uterus ikona os igiri os ici no cige thina ugie na cervix incompetent cervical incompetence uga atiriri cervix yaku ndiri na wigiririki wa gukua nda kahinda karia kagitutamu uguo no wohenda ihiguke mbere ya mieri kenda na mundu ucio akagya kindu gitagwo akagya thina wa miscarriage iyo niyo yo hawo ene ko kindu gitagwo McDonald's teaching yes ni guthie ndagitari tukanyitia mikihe wega tumo gasavi gakunda kunderio netha geke atia nigetha gatiga ndakaume ucio nakeragwo ena cervical incompetence niki kingimirehe kindu kia mbere infections hindi araining iyo yario muno na infection igiaga ironda igatuma muscles cio cituike loose cigatuika loose uguo STIs na muno chlamydia na ndio kana andu ni mamenya chlamydia is the most popular STI chlamydia infection but ndio ikaine tondu andu mo gonorrhea syphilis ndituraga na ndonanagia na dariri actually ndio tumenya mena chlamydia keria bacteria tumenya kuna murikara miaka 20 chlamydia atari amenyaga hindi ndagitari ni ndimenya niki ni nduragwo no haka mugongo hakienda ma na ni ndathi mukinya arthritis ndionekaga no mugongo haria kienda uturagwo turaga twakora he ni gubatara wike kindu gitagwo ultrasound twakora he handu hakoragwo gatagate ka uterus na mugongo he handu hetagwo pouch of Douglas kana cul-de-sac hau gatagati ni hage ya mai mahira maria mothe magire kironda-ini mathia hau kaigua ta wina kironda mugongo kaigua ta hena handu hena kironda kana handu hena mahira na mugongo riu niguo tukwira he tondu ultrasound yarikite free in the pouch of Douglas okay mahira macio ni mo marekate maragucina uguo ucio niki ni STIs cia chlamydia muno chlamydia ni ikago uguo riu haya cervix yaku ira tuika loose kana ndo yamaneka abortion na just agirire kwi andu maforca abortion kaigua ni atumira indo cia magegania muno kwi andu matumira nginya cunguruma kaigua mathire gwa tata ya wana kwa gikiro mukuhana kwa njira yo ciario ngane gutheca nda yume cervix ikagea thina ikagea injury wa mainja mundu ucio egatuika incompetent ti competence ndigothe kuwanda wakora mundu tu akora ndagitari ni yakwa kwa yuma na mieri 3 yuma enene muno tondu menye witia na muno kubea ni irathie ihotomete ndirahota gwikate gukua kahinda kanene andu acio makagea miscarriage cia kahinda gwa kahinda undu ucio ngenaguo ni ria egi affect njira ya uciari kwi andu me mathina ma njira ya uciari ni wakora mundu
nĩ agire infection kahinda kanene, nĩ agire injury jaini ya ciake ya uciari, nĩ agire nyamu ciragwo genital warts. Genital warts nĩ aciragwo nĩ HPV. No ũririkane mweri wa January twakoragwo twĩka awareness ya cervical cancer. Rĩu hena bacteria kwĩna viral ĩtagwo HPV, human papilloma virus, na nĩyo ĩkozaga 90% cia cervical cancer. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa mũndũ agĩaga tũnyamũ tũhuana tarĩ tũkuo tũingĩ. Ndirikana wona mũndũ huana tarĩ ihu, ndirikana wana mahu kana matumbo. Kĩndũ kĩu atarĩ kĩpatata no kĩpatata takĩna tũguoya ti kĩndũ farm gĩkũrĩte njaini ya uciari. Nyingĩ ĩgakorwo nginya cervix-inĩ, nĩkĩo ũkoraga nginya mũndũ ũcio nĩekate nĩ aragĩa cervical cancer. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa mathĩna macio mothe no matũme ũgĩe thĩna wa kũigua gũkoma na mũthuri, acidity ĩrĩa tondũ nĩ kwagaga tarĩ kwagĩa infections, ũguo kwĩna ũgagatu mũingĩ mũno, pH ya njĩra ya the normal flora nĩ yacenjia, ũguo rĩu sperm ĩrĩthia hau ĩkoragwo tondũ ndĩngĩhota gũ survive. Mũgathimwo ndagĩtarĩ twathimwo na mũthuri wakwa ithuĩ gũtirĩ mũndũ mũrwaru, sperm ciake ciĩ sawa na nderwo ndĩ mwega na tũtirohanda tondũ wake pH ĩno no yambate mũno ĩgatũmaga sperm ici cireke gũ survive thĩinĩ wa mũtumia. Macio nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ wa mũtumia mangĩtũma mũtumia eke atĩa aremwo nĩ kuhanda. Ũcio ũngĩ nĩ hormonal imbalance. Hormonal imbalance ĩkoragwo mĩena yerĩ, mwena wa mũthuri na mwena wa mũtumia. Mũtumia nĩ arĩ hormonal imbalance, mũthuri nake nĩ arĩ hormonal imbalance. Kuo nigetha tũikĩrie rĩ generally harĩa ũguo kũringana na ũguo tũtarĩria rĩ angĩkorwo nĩ arĩa mebangaga gũkĩenda kũgĩa mwana nĩ he bata mũtumia arorwo maũndũ maya mothe ũtananjia thabarĩ. Gũtirĩ ũndũ wa bata ta kwĩharĩrĩria kĩhiko. Ndũkanathiĩ nyingĩ ũhike ũmenye nginya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo lessors incompatibility. Oh yes. Lessors incompatibility kuga atĩrĩrĩ, lessors factor lessors positive, lessors negative. Andũ mahota gwĩciria not positive ya mũkingo, andũ mahota gwĩciria positive ya the proteins. They are positively charged. Rwanyita si mwena wa cinaga protein ino rĩngĩ ya negative ndĩrĩ ya positive ina no igirĩrĩrie. Rĩu tuge mũthuri waku ni no blood group O positive, mũtumia waku nake no A negative, ũyũ ni wa lessors negative, lessors positive. Mũngĩkoma na mũthuri ũcio mũtumia nĩ akuhanda. No ohaĩ thigari cia mũtumia ciũĩ nicio kwa negative maikaraga kuo, no kana ka mbere gatiko affected nĩ mũgĩa kana ka mbere wega. No rĩkuma ina haha tũmenya kana kara hosted nĩ mũtumia ũyũ nĩ ka positive, nĩ ka lessors positive, nĩ ka O positive kana lessors yake nĩ positive tondũ ithe nake nĩ positive. Ũguo nĩ mũtumia we na lessors negative akuĩte kana ka lessors positive. Ciano to thakame nĩ hutanaga ũmenye hĩndĩ ya ũkuĩte mwana thakame yaku nĩ amwe citihutanagia, na nĩkĩo ũkoraga ndũngĩhota kũgwatia mwana waku mũkingo wĩ naguo citihutanagia. Citihutanagia. Ũguo nĩ hĩndĩ ĩrauma tondũ nĩ ũkũbreed rĩ hau nĩho thigari cia mwĩrĩ cia mũtumia cirĩ no tigo kũrĩ gũtũire kĩmaramari nĩ gũtũire mũndũ ũtarĩ witũ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ciatuĩka threatened atĩ nĩ gũkaga andũ kĩharamia, rĩu nĩ ciatuĩka alert. Koguo rĩu wa kerĩ nĩho hakorwo rĩu hĩndĩ ciothe ĩrĩohagwo thigari cikombanĩra a positive kare gokire no tũrĩa wonaga thigari cikũrĩa kana jeshi Somali cingĩatakwo rĩmwe citũraga ciarati cicemba. The same case applies here ati no meke operation ya mbere ona cebo no moke makũhũra rĩa mbere tondũ hĩndĩ ĩyo ndũrehũgĩte. Rĩu nĩ gũtuĩka cemba ũguo na nĩ ũrĩa nginya mokaga rĩu nwanjie kũmenya nginya ũrĩa mokaga. Ũguo no hata wĩkate gwĩbanga no ũguo mwĩrĩ na gwĩkaga atĩa wa mũtumia ũkahũraga ũkagora ni ndagĩtarĩ ndimenyaga nĩkĩ nyonaga period maita merĩ he mweri ũkauga nĩ period wonaga no rĩrĩ wona period ciaku chances are nginya nĩ ũconceivaga rĩngĩ before period ingĩ ciũkĩte ũkona period ingĩ ĩrĩa bado no miscarriage wakwa no miscarriage rĩu kauga ndagĩtarĩ na ndĩrathimirwo HCG ndakora ndĩona gatarĩ na ihu ndathimwo ihu mathugumo thakame ciothe ciauga ndĩ na ihu nĩki tondũ hormone iria citinehera wohanda na yauma na ndĩherete ũguo hormone no cironeka ũrĩ onario ĩyo bado no ya mũtumia wegate mathĩna macio. Tũambe twĩkĩrie tũgĩcokire tũkwaria ciĩgiĩ arume tũgathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũkĩaria ũhoro wa ũhoti wa mũtumia na mũndũrũme gũkorwo magĩkĩgĩa mwana. Tũkamba gũgĩkĩria tũgĩcokerie tũgũthiĩ na mbere na ndereti no gĩcokerie no gũkũnengeria ciringi 100 kana 300 we ũgerete mũnyaka kuna wa kũgeria thaa ici harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku pay bill ya 137171 account nĩ gwĩkĩra ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 ũkahotania ciringi 300 kana 100 7171 account name ndema ni K na ciringi ni 99 gũkũnengeria ciringi 300 kahinda gatakĩrĩ